ndaimono thini wake uletinda yani kainde tari wole thiko thomo Bible. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ona dawa jukira guku. Pastor, omodo ndakindu pastor, advice pastor. Rushwa shati, atie hulile fathi. Shati ya kanitha. Ndio roria siuria ne toraria sibadi koisi. Uria makahoya awari guria kahingi. No, ilimo. Leo. Tutirie na madhani makinyire makwambira ibada. Mumba we madhama masuti mega. Amekana gime kuna. Na malizia. Ukiri sawa niki ngutigeti. Yetu mdarati. Inakuja. Mumba tudii. Hii jamaa kama pasa ito biko wali kuma lego matha mathi asirika makeinire maina kigema ona mo makekege Eni okuria no rete no gutinda hau ngenyithia tutithie hau twinithia twikire apado ndari aroka no thi no niki no niki Yene gutiga. Ai, uragitinda kinegena. Yere wikarire muno. Sina kwambia sisi kujimalizia tunajimalizia. Kameka hapo neko dira leki. Kameka hapo gake na wisawa. Wacha kage tutigeti. Ni wa Kenya bati subira ni bende kandidato turatiri. Atiri. Ni ndo na wisawa ndio na kile tutigeti. iratumia kaugati we je kumwita katimia toluni de wahe chance chaitani kumwita katimia ni mwita mutimia toni mbu timia pasta mutumia akire shetani mutumia fatia gukira tene okira hariria murume aruge eke ni muthuru akandwa mona kanitha tha ici anogwo tukire tene we tukire mwega tone we nyithagia ari muthiri ari muthuri nikyo ndirakora atiriri mutumia wake ri niwe thina kare we ibuku yako ino kare we Bible ri thomo kama utamao kama siku ya barabara. Sometimes na yeye mwenye udanga tondu ariri ndurietera mundu ehariji ebu kidogo Ukirie dinasara lazima ndio itatu kile inya atiriri kanitha no ithina mbere nginya mutari ko ndomere mainira sasa kanitha nginya mbere atia no nyato mwone kio ndio kiega no sawa ni ndoka no ethina tondu riri angihotire gwibanga ri no ruri ndari magama ni umbe ekire ni ndiracuha ndikagwira undu umwe mutumia kedai na thina pasta no na tondu wariri niwe kiongozi wa muci wake agire guthondeka muci arugambie muci nigetha kiuma muci ri ayoka kanitha ri gwako kanitha kanitha kumare muthuri abangire nyumba yake wira gubanga nyumba ko rwa mutumia no nyitagirira nyumba yake na kuria etikagira kuthikiriza tuca mutumia wake ni agikorwo ari kuthaiti akioto emuka ona gore nda utuka controller pastor go arenda guthio pastor gatugeko ni athondekire maundu we pastor ndagirega ndogo tu no niki riu niki yatigara ino kana kibeti tutithi
Nikikiuna na mutungati kirali jinasa lai mwenye gwikirite nguo uma nengi waruta na ndona isawa ndio akuria atiri no yani no nginya utinje ukinigena ona ndinegenete na rĩu tondũ wathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai na mbere ya kanitha rĩ kwa nini utoke kwako ukiwa umenini okay ogikete ndo wakihinge tu toroki matha ndeka nini nikio tigitie riu nikio tigitie ndĩna nini reke nyongere kwa lipstick tuthie lakini we sawa Ni KAGURE ni makita no ngire ya kigathi nake jibu kuria rito hello chairman mwathani agocwo mũno amen tio kwega na mwathani na ithuĩ twathi na mbere tũikarĩte oro wega o tũgwetereire hatirĩ ũndũ ũthiĩte ũru chairman ĩka atĩrĩrĩ no mũtongoria ibada tende na basi macĩ atwarithie nĩ kwarĩ no nĩ kũinithia araigithia kũu nĩ kwarĩ ndagĩka nini ko ndakinya ndĩ sawa gũtirĩ ũndũ wĩte mũhĩtanu ĩra basi atongoria ibada praise and worship hau makiuga marĩkie mahoya gũkorwo ndakinya no gagũcererwo hanini ndacererwo hanini ndagĩka cigana korwo gũkorwo hau rĩu nĩ wega mũno nginya ũtongoria ũgĩũka thengiũ rathimo mũno macio nĩ agũtongoria kĩgoco kĩega na praise and worship sawa atĩrĩ atĩrĩrĩ maci atuĩkire ki atuĩkire muoyo waku maci no ngĩka maũndũ macio atĩrĩrĩ nyina wa irimũ inegene rĩaki maci no atĩrĩrĩ maci nowe hau na ciama nĩ wagĩtongoria nyĩmbo kweli maci rĩ nowe mũtumia ũrĩa wĩ kũu ũngĩinithia ũngĩ kana ũngĩkati no hena ingĩ ũbeaga mũtumia ũcio ũmũbeaga no ethe mũndũ ũngĩ rĩu ũgwĩka hau rĩ rĩu hau niho gwĩkĩra iratũ icio ũrũgamĩrĩre harĩa ũrũgamĩrĩre kĩgongona wewe ũthiĩ uinithie na niĩ ndĩharĩria nĩgetha njoe ikabu nĩ ũndũ wa mũhothi nkathie ngendie mũtumia nyakĩre mĩone wĩra ũyũ rĩ ethe kĩũru no ti ũgĩtaga Ngai ũndũ ũyũ wagĩrĩire. It is like you don't think I see all water bends. Ngiroka kunegena tũgũthiaga ibada nĩtuma tũroima nĩguo ũterithĩirie ndoke mwĩte mama kanisa for that case mwĩte mama kanisa ndũngĩhiũkĩra gĩthemba kĩu na tũgũthiaga ibada-inĩ rĩu nĩkĩo watigire tũtigithie mũkabu kile ndakĩrĩ kanitha-inĩ simasa yuko kanisani ngĩkĩtie atumia igana ikĩtie nyina wa irimũ nĩngomere kũrĩ gũkũ mwathani nyina wa irimũ ĩno nĩikarire mũno we nĩngũgũtiga we ina irimũ ngora nja ngari-inĩ na no ikare ndĩroka ndũkũndirie hau nja mũno Joroge! Jangan mula nabi kata kita, tapi jangan aku. Saya udah kan dari hafal. Kalau dia tuh hari ini kita.
Tuko salama? Tuko salama. Karibu sana. In Jesus' name. Mana nyala gocho? Amen. Mana nyala gocho lagi? Amen. Kan kanisa kage. Kan penjaga igaro, pastor juga nani ke kuikira. Hame namu tumia wake. Kowe hale kanisa kage ka pastor itu le ha. Na mama kanisa dia nak kena ndio hela hiyo hii. No ko invite mama kanisa nigetha nake akaribishe pastor wito pastor twende muno nigetha tuthi nigetha tuigue kiugo giake na Ngai aturathime muno mwathani arogocwo amen uria rohe mama kanisa keingira karibu mama kanisa Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Nindirahoya Ngai ati muthenya wa muthi turathimo ithuothe na tume guku turi arathime tutikaume turi uria tukire. Ngai ni mwega. Ndona mukinyire tene na ona ne gokiwa na ndiokiwa muno tondu ri niwe wanjerithirie kati wanjerithirie mutungatiri ni ndimo aririe tene nake niwe gwikaga atia no riu ri to nginya kimugucio mukimutwa tondu ni githe tikire ngingo kamukuga atia Riu ri ngakiuga atiriri maundu mothe ni mega na ni mekwagirira na mume guku muri ki mundu kwenda kuma guku ari murathime njara iguru andu aku ni marenda kurathimo fi pastor karibu mahe kiugo marathimeke yes. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno ndakena ni kuona mothe manyu ni makenu ni makengu ngukwira wiigwe we nyumba-ini ya Ngai ndikuga tori andu angi mauga ati wiigwe wi mucii tondu ndikio mucii ngutigire hanate Mwathani agocwo muno. Amen. Ngukwira wiigwe nyumba-ini ya Ngai. Yes. Riu muthenya wa mothe ona utuka twacero hanini no maundu maria matangaga barabara-ini ni mukimoe riu twenda turehe kiugo kia Mwathani na njira nguhi ndigakimuiga muno tondu murakimenya kwina maundu maingi mungithie gwika mucii Mwathani agocwo muno. Amen. Turora ibuku itheru ya Mwathani nguhunjia kiugo gikuhi muno na njira nguhi muno ni undu wa mathaa aria mathiite nithuĩ twaikara muno na tondu ndikwenda kumuiga muno ri mundu ena Bible yake ateithie kuhingura ibuku ria thimo undeithie kuhingura ibuku ria thimo 31 ningukwira tukwambiria muhari wa kaigana na wahota kuhingura unjira amen wakinya hau Amen. thank you muno thank you ndaigua ni mwakinya hau reke tuthianie hamwe na ninguthoma thauga ni thimo 31 kwambiria muhari wa 10 iraria horo wa mutumia ngatha kai mutumia ngatha hinya kuonekai ni gukorwo thogora wake ukirete tuhiga tuothe twa goro Mwathani agocwo muno kai majini mutumia ngatha akirete tuhiga tuothe twa goro ni mahiga maingi muno wanacemania namo na mahiga me mithemba maingi he maria makaga nyumba he mangi metagwo nyarigi na no mahiga no heko kareto kahiga ka goro Mwathani agocwo muno muhari wa 11 muthuri we ni amwihokete muno Mwathani agocwo muno haleluya muthuri ni amwihokete muno na muthuri ucio ndangituika mukia muhari 12 mutumia ucio matuko make mothe ma muoyo wake ekaga muthuri wake wega ndamwikaga uru Mwathani agocwo muno wewe na mutumia ha muthenya wa muthi ndakwira umenye na kindu kia goro tondu mutumia aku ndangigwika uru haleluya nituikoke hau hanini ndamatwari na ihenya nundu wa mathaa aya tuthome muhari wa 15
okagira kuri o rucini tene muthenya goco twara tukirie tene muthenya wa muthi akahaeria andu ake haleluya akahagira akahangira ndungata ciake cia airetu muthenya goco muno ata mutumia ngatha ni maigua atumia mucio uyu mutumia ngatha okagira tene akahareria andu ake tugutukirie tene ndahareria rucini kana tweharia rucini muthenya goco muno na tuhota gukinya handu hariku koguo nikio gukwira ati wewe na mutumia ngatha ugite kindu kia bata muno na mutumia wena muthuri wira waku niki ni kumuhangira ni kumuhaririria niguo turoge muhari ucio tuthie muhari wa 16 ekaga ethaga mugunda akagura na mbeca iria athukumite aigo ti muthuri no aragura mugunda aragura ke koguo mwana atumia wathiite Marindi watha migunda tuigue kianiro thiini wa radio citu na TV citu mumenye ucio mutumia nga na wakora mutumia mungetha na mucere ukamenya ucio mutumia ke bas ninyu muga ti thaiga ethaga mbeca akagura mugunda mwari 17 mutumia ucio ekio arutaga wira wake na hinya erutaniirie muthenya ucio muno ngithi hau arutaga wira na kio rutaniirie muthenya ucio muno amen he mutumia ha ukoraga okire kanitha rucini ahura kanitha guku abangaite eka maundu maria mothe me thuru kanitha-ini netha tugoka ni kuhaririku muthenya ucio muno Kuma why I'm not talking to you. Na nginya riu ndiraria nawe. Nikide. Yani no wiki ogu. Ira kunyita. Nikida kwa wakirakara rucini. Ona ndukinyuite sai na wakirakara. Atirite ta kuria atiriri. Yani no urugame pulpiti-ini oguo. Ubunje Kagure. Hata wewe hauna heshima na mama kanisa. Yani urajaurire kunjaura ati mutumia ngatha ni uri utakuhaga muthuriwe ni uri atekaga atia ni ndana gukuba tondu John ende tuite ciothe ni urarengaga naci ugutigo kora kihunju kiaro kihunjio ori kihunjio ingi ungibunje tena na kwanza ritho riu kwanza ndio naga urabunja yo gikaga nigetha ukonfirm ati kana ni ndaigua. What is wrong with you? Kiu kiaro kihunjio ani kihunjio tabunjio ro ndongoreti ni roho gutanga utagutongoreti kana wewe uratongoreti roho ndi ndetongoria ni mareke ngwire mutungatiri ni deaconess wa kanitheo ni Mrs. Pastor no ujigaga tata you don't even give a damn yani rere ndikwenda kuonia akaria othe mari kuu kwanza aria makureragira uguo tanderi ati mutumia waku batiriri ni akari kurari horo wao si harire no ginya kina sekete no ginya makihe maundu ma kanitha ri kwanza si harire ucio watumia mutumia ucio ona ure wa muthurire atuike elder kana atuike women leader I'm like I don't even know. Kagure ni kwenda guthukia huduma no njige kibono kiothe nyambe ndio nake physically masi wa muri aki na no huduma aratongoria tutongoria ndakwira atiriri ndingikara uguo ndore uguo muci wakwa ugethira makininira muci na we nginya we guoni kwanza riri utire bende wanakorwo ria vira bufomi kwina morning glory anga kwina ranchawa anga kwina andu I get sometimes sick and tired of this no ndenda ukwira atiriri vendere angeigua ati waruga mabau king'ang'a-ini warie cia Kagure uguo ndingikigua ukithesa uguo mark my words ngoka bau njikaria bau uguo njikaria bau ukabunjia ndweka interpreter ukabunjia na ninga bunjuria ukabunjia na ninga bunjuria Kagure tampotige
Atiri. Urakenegena nĩ trip. Na no akindirikania next week ntwathi Busia. Munyitane mapasta rĩngĩ muthi mukiuma bau mukithi kũrĩa kũngĩ wiki ng'ima. Turathi pasta na atumia wendi gũgũtiga. Ũira ndakũhoya. Ndukanjike toranjikire makweni. Ndagwĩtire gethe nyũkĩra kumĩra. Kiwe ndari mũrakaru. No rita rĩrĩ nje ndukanjika ũguo. Ona ũkanguaga ta mũndũ. I'm also human. Ona akinde ndorakaraga. No se apigulio mbele. Karibu. Asante sana mama kanisa. Mutugatari. Teresa. Gayana. Amen. Ndoka. Ndoka muri andoga. Turi andoga biu mwega. Mama kanisa. Agosho Jesu. Amen. Ona muri oku. Turi oku wega? Kwanyu atiga kuhana atia? Turega piu. Ni ndo mwega. Niguo. Ona ndauga njukire guku. Ni tondu wa kariboti karia. Ni ndo wa deposit ya besha. Kwenda kariboti kaonu. Acha tiriboti njuru. Ni ndo mwega uguo. Riu ne besha ne deposit ri. Ni ndo mwega. Kindu kira riu gitigarite ri. Toka rithiti karia ka bank ka bank. Mwana ucio ndamutigire riu nyuko kuru na maundu mara makijani ndikona thego ti na uru no kurathi wega Sima sigana. Kanitha no rathi ukirite we to ciuma 10,000 na 500 na hamwe maciringi hau iguru. Macio ndio matiagaga macio. Andu ndiga gwatiriri. Mundu agiuka na maciringi. Kuma mande nginya sandi ciringi ni ndakaragia. Mionere ya mbia ti hana-ine. He mundu onete mu maciringi na aruta the best. Ona Bible ni yandikitwo he mutumia arutire ciringi 2. Ningi ndugire mundu ati ndakaruta maciringi. Ati no noti. Ona matikirute korwo turarie horo wa 50 100 na maciringi riu maciuri. Ona ucio warutaga ciringi 2 ri. Kwani na mamilioni mangi marutire. Ona ndungi noti ciringi. Ku improve ite muno thiku ci marahotha nginya 1,000. Tonete kiama kia mwathani kiringi. Ona cio 10,000 ni Ngai. Atiriri pastor. Mbeca ici ri igitaro ni itaragwo ni andu epokeku tondu nacio mbeca no ciurire nginya bau. Mama kanisa kwa mbere ri. Ni ndi umwe, ndu itatirisha ndi umwe, no nginya itaro ndi handu hariku. No ndi na magutire mbeca cithie ciikagite itiuraga. Mundu ni ahunagia ngi. Mama kanisa ndigwiciria mbeca icio ri. Oria chikaga te no gutuikaga te. Nugo ndicikagira bahasha ngathie nacio. Ndakwirire hindi engi ngoragwo buige igitaroke ukongona yani Andu acio tumehokeire mbia kanitha-ini matingiia ni tumehokete miaka yothe. Weka utaramehoka ndina ugo guti ndakiuga ati mbeca no ciurire marima-ini ringi. Mbia ci moko-ini mega. Riu mu pastor. Riu riboti one gukora no ningi riu kai niki. Teresa. Mese ni ndogo. Ndakira matukirite ahuje tukiruje kiugori. Mese ni ndo. Ni ndogo ni mese ni ndogo. Riu ndugitiko thorite we muhunje tondu wira ni guthuka wa kanitha. Riu hani mahoya na iru. Mari na mahoya. Iyo thorite ya toni mutumia waku ndukia ndugu. Thorite ri ndingibikina ngai ni kwa thorite. Riu haraingira nginya maundu ma mbeca. Mu understand. Ni alisenya niko muhanda. Ndio urauga riu ande ko ati nturea mbeca kanitha. Tukamuthikiriria atiriri kanitha-ini ni kihunjune ni njitito. Uri mutumia kwa wendetito. Tuthinge tu understand. Anake mama kanitha nake ni aguthukia kire ni aguthukia gongona ni giguthuka na nikiona ri maundu mandarakiona moha ndigera kumarehe naku. Pamakasiri kare othe mataraga matete atumia. Pingi mera ta mangio mutumia kana ni uri. Riu ono kiri na authority ya kwira andu uhoro wa atumia hau. No, riu maundu mangi no nginya ngakira namo. Kake gwire ono gikiraga we muhunjia ri. Uri ni uhetwo mandate ni Ngai.
Wewe ni wewe gitugo kia nyumba. Ugo no guo. No umane atiriri. Kimandiko marugati ndugate mutu. Ndagũithukia kigongona na ai. Mutumia wako ni January senje muthenya umwe. Ti wega. Kayura hoyaga ri ndakindika. Ai ndage gutikireire thina we. Ati kinya mbeca no taturakĩrĩa. Atiriri. Niwe tiwe mwetere ni mwete. No ndoyo guo. Mwirage ni mwiraga. Riu no akiwanda to igithire riu. Ndaigua. Atiriri. Ukire gutara mutungatiri. Utiro ndite na igwa. Ndukoni ni ndikoragwo ndi muguruki. Riu no ra. Ona korwo ndandikirwo ndi CID. Perfect. I could have done like that. Uria go. Gutire ndeto itaiguite urauga. Listen, nyamazeni. Riu ri. Ngwiria wi gwakwa ni gukira ngwire. Mataro macio mothe uroka kumutara ri. Uria kuhando mutumia ri. Utware kwa mukaguo. Utware? Na nginya ndaika ino. Mama kanisa ngora utire. Uragituete ati ndinaigua urokuga. Kigongona ni gĩgũĩthũka tũrĩ ho. Ndauga thie. Ona mugeni ukabange gyaku. Ukabange gyaku thie. Wakinga ta mugeni tutirekanite na. Mutungatĩri reke thiĩ riboti yaku ndakũrehe. Nĩ ũkinyirie riboti. Yana mahinda mega biũ. Nĩ wega. No rathimo. No geithie family yaku. Thayo. No reke thiĩ. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Arume mwatigeirwo mũcene rĩu ndeto icio no tũkwarĩrĩria aba ati na mawĩra wa nethie na mbura yure ikinyange makinya rĩu rĩu nĩwe ũbonagia aya mundu mubutu ndebokagirwo kindu apotige ndeto icio ciothe no kathikĩrĩrie mũno gaikare ngũrani yaku nake iku nikio ndirakwĩra mũciĩ waku rĩ ata we nikio ngwĩrire niwe ũratongoria roho iro ũragutongoria tondũ korwo roho nĩũragutongoria rĩ you could be knowing what to do with your wife rĩu tũkwarĩtie wega ningĩ ndienda wega na tikwenda na story ũguo nĩguo mũndindagĩrĩra matikwenda story rĩu tũkwarĩtie wega twathi nducia ningĩ wagarũrũka Nenda kira namanya kwa wakwa kurai ekurga oigua omuto tito tu yani kada nagai sakandara babasi oh ya la kantara babasi ya babasi kentara babasi ya shakantara babasi oh babasi kantara babasi oh babasi Yes, have mercy. Have mercy, O Lord. Have mercy, our country, Lord. Have mercy, Lord. Yes. Oh, your God, Jehovah. Oh, have mercy. Yes. Oh, Amka. Yani no utulie maruo boere masi. Kagure hakuna. Mama kanisa hakuna. Amka uniface. Wake up and face me.
Mutungatiri. Kagure. Kagure. Niki waduta mahoya-ini. Ndakuria atiriri. Kwanza leo ndikuragia. Nile kengwire. Hebu nikuulize. Juli. Hebu nikuulize. Yaani haya, wapere. Kwanza leo unjetaka Kagure. Kuna mama kanisa mahali. Ito ndukuri leo tuite mama kanisa. Masi. Na masi na ngirisi. Yaani atumia sio magwekira. Kwanza kaire tukau kwanza ngirisi. Kau keleo. And I'm telling you this. Makugurukete magakugurukia. Kwanza nyona gore gokagate wabicigo na mwiri utabikitwo nja ne tondu nguye kikinyite hau. Oh my God. What am I going to do? Kagure. What did I do? Ndirahoera muci witu. Ndira Ngai atuhe grace. Ndirahoera grace. Atuiguire tha. Atuhe mercy cia. Utuaga matu makoragwo mari mbura. Makoragwo mari njika ndinyitaga uria ugaga. Niki mahoya makwa manyita na umwire ni nyuma roho-ini. Nini ndemwire-ini. Yaani masinangirisi. It is either you choose. Kana kwenda mase kana nengirisi kugura. Au go ninguthi kuri muthuri wa mase. Ndemwira riu ri mutumia waku ri ni akite muthuri. Wanyita uru niki mutumia waku. Wanyita uru niki. Wamuta uko niki. Mwathani hingura ndungatene yaku maitho. Ihote kuigua thiomi ciaku. Jesus. Kagure. Jesus. Nari wamenya uritu wa mahoya marango hoyaga. Jesus. Yaani uko nini unanifanyiaga hivi? Niki ndeka ngihoera bururi witu, ngihoera muci witu. Ngihoera kihiko gitu kirugame. Ni uramenya niguigwaga. Yaani ati masi. Unaombea masi ati ngaiteithia masi. Ciugo icio ingĩ nĩ wanyita. Kana wanyita o masi. Narĩ korwo wanyita ciugo ciothe ũtiĩkũrora o masi peke yake. You either you choose. Kana kwenda masi kana kwenda ngirisi. Andũ acio. Kwanza ngirisi kauma mwathani. Ngirisi kwanza. Okaga gwĩkĩrĩire ũrĩa gwĩkagĩrĩra. Nikio kiongo nginya kĩgũrũkĩte gĩkaguruka. Akiri gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ngirisi. Kagure. Nimo matu. Narĩ korwo wanyihia mwĩrĩ. Atiriri. Kunyihia mwĩrĩ. Ndakwĩra atiriri. Nĩ wandirikana ngĩkwĩra atiriri. Ndigakeria nguo iru. Ati mutumia mutungatiri. Tondu we nyonaga we kiria we njoyaga wega. Nitukuo tutu niki etwa mangirisi. Ndakwĩra atiriri. Ewe etana tugwetana gweta metanire ithuĩ tutire ithuĩ turi ciana cia ngoriai tutire andu agutwitanira. Ndakwĩra atiriri. You either you choose grace. Mwathani tondu ene njui nĩ wĩiguaga Ngai. Cenjia mũtumia ũyũ Mwathani waheire tondu atuĩkĩte kĩhingo kĩnene thĩinĩ wa ũtungata waku Ngai. Mwathani mũgarũre, garũra ngoro yake, garũra ruta ndaimono ĩyo thĩinĩ wake atuĩke wa kwenda na gũgũtungatĩra. Mwathani mũtumia nĩwe waheire Ngai. Ndũkareke anyarire ũtungata waku, na tondu we nĩ Mwathani nĩ wĩiguaga mahoya ma andũ aku. Ihoya ndarũgamia Mwathani tondu nĩ ũrũgamagĩria andũ aingĩ mĩciĩ yao ĩkarũgama ona mũciĩ wakwa Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkwarora mũtumia wakwa nĩ egũcenjia ona huduma ĩno ti gũthira, huduma ĩno no ĩgũthiĩ na mbere Ngai tondu wĩ mwĩhokeku. Thank you Ngai tondu nĩ njũĩ nĩ ũkũnjigua na ndũkũndiganĩria na mũciĩ wakwa no kũrũgamia Mwathani na mũtumia wakwa no kũmũcenjia. Thank you Ngai. Agocwo atumia. Amen. Agocwo ringi Mwathani. Amen. Atiriri. Maundu no marathi wega. No kuri tu maundu ndirona tutarathi wega kanitha-ini. Kanitha uyu utuikite uratiri tutari thoko. Guku atakiri kwa mundu ati mundu ukage gwika uria arenda kana gwikara uria arenda. Sio kama tunaelewana? Riu tari for example we women leader riu ufatara ukorwo ri in charge ya cleanness kana riu tarora riu guku sincerely. So that is why ndirauga atiriri
Niĩ ndĩrenda ku make very radical changes kanitha-inĩ. Tondũ gũtingĩgĩikara ũguo na ndĩrorire. It is so unfortunate mũtungatĩri nĩ arathire kĩrĩma-inĩ ira. No mũthĩ nĩ ndĩrahunjia. But gũkũ no nginya make very radical changes. Tondũ gũtingĩgĩikara ũguo ndĩroreire kanitha ũthũki. Rĩu rĩ Madam Kanisa rĩ. Rĩu tũtingĩetera mũhunjia agoka nĩgetha mu make decision ici hamwe tondũ unaona nene part ya kanitha. Nyamaza. Rĩu nĩ kuona wana niĩ ndiri pastor. Rĩu githĩ macio ti matharau. Ũrenda gũtua rĩu niĩ ndiri pastor. Mũtumia wa pastor nĩ pastor. Na nginya niĩ ndĩ pastor. I have the capacity ya gwĩka changes iria ngwenda kanitha-inĩ. Wanyita? Na ngĩaria ndiendaga mũndũ ũrenda kũhana ta bana, ũrenda gũcindana nani. Please. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, kanitha ĩno rĩ andũ maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And especially harĩ kwanza mwĩgumbĩre wĩna atumia kanitha-inĩ. Some ladies ati maroka mekĩrĩte nguo ũguo. You want to laugh? Maroka mekĩrĩte nguo ikinyĩte haha. Iyo kũu nĩ kũrehera mũtungatĩri temptation. Rĩu nĩ kĩratũma ũracimaira kĩ? Ni mama kanisa na teguo ndena uru ndiracimaira nĩ gũgwĩkĩra right. Ũguo ũraria ũrĩa kwĩbatie. Tondũ kuna atumia amwe ũguo na ndirarĩ mwonu. Good. That is it. Na nikio ndĩrenda kanitha ũko andũ magoka marĩ sober. Mũndũ ti ume kũrĩa arauma agoka tu for the sake of guka. So ndirenda maũndũ 50 but ũguo nĩguo ngwendaga kũmwĩra. Ũguo nĩguo ngwenda. Ndikanwanita. Rekei tunyitane moko kanitha ĩno yagĩrĩ. Kanitha ĩno ti thoko. Sawa. Rĩu nĩ tũcoke kanitha. Na ciondo iria ikurehetwo huku ikurehetwo ithatu ndenda ciondo ithano. Naona kuko na watu wengi. Sawa. Haya. Kono ũrĩa gwĩkinyũkithia haha. Atũrage mwĩhumbĩre haha. Karĩa gekĩrĩte nĩ gatũ. Ndako ikaraga harĩa mbere kĩgongona-inĩ. Ndakwĩra bau ũrĩa ndona nĩ bekwenda maboya mengi. Nĩ banyu. Nake oya mũsapotage haha. Ndimakwĩra bau tiga nĩ maboya. Petro. Madam. Kuhana atĩa? Nĩ mwega biũ. Ngui. Ngũcokeria mwathani ngatho. That is good. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Mwathani nĩ wanyendete. Na ndina kĩndũ kĩranjokia na thutha. Kaba gũtũrĩra mwathani. Kaba gũtũrĩra mwathani guru madam. So kuna venye nilikuwa nataka undeithie kaundu. Hata Sunday ndireciiragia nĩ ngũkuona. Lakini banda ikiisha rĩ ndĩrakora ndinakuona. Madam ndari na haraka lakini ungeniambia tu ningengoja sinajua yako. Ni venye ni turaikarire muno. Lakini utire madam more yours utire otembona. Iyo najua na ningenaga nĩ kwĩnyihia gwaku wi mwanake muhonoku na kaba kwĩrirĩria Jesu uri ukiwa ongerirĩria Jesu ukiwa walika yako mundu nĩ ateithĩkaga makĩria. Rĩu rĩ ndiendaga wĩke atĩrĩrĩ ndiratrust andũ arĩa mataraga mbeca kanitha-inĩ. Macina Kamau. So ndienda gwĩka atĩrĩrĩ nataka kukurecruit ukue moja wao. Yani you mean no kwenda ubete kiambia? Wewe sasa ukiwa hapo wewe spy yako. Tondu ucio makora ndimenyaga ndimonaga wega, sorry to say. But na waombeaga. Trust your instincts madam. Ukisikia roho yako na kitu inakuambia ukweli. Kuna ukweli hapo. So lakini sijui lakini we are yet to know, ndio? Okay, ona ndugeterere pastor akwire. Nini ndakwira.
na ona kinya ndoyo na ndio pastor koguo ri bitukitie ri toki nitamwambia iwe koguo ukoragwo bandu bariku au mbesa ukamenya kule mbesa isirathi nataka wewe ukue ai yangu hapo pima ya siwezi kuangusha na nitafanya yani keria juu chini Burundi umerio kunganthi manda mundithite kuraya muno manda thank you utire kindu kiega ta mundu kumenya the hand that feeds you Yule asante sana. Si tutaonana? Tutaonana manda. Haya. Okay, thank you. Thank you. See you. Safari njema. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jesu ni mwega haitwa jitagwo Kamau na Jesu ni nyahonoketie. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiyakena muno niguo mukire na ngatukiria Ngai ngatho tondu wira uyu ni wake na no nginya tumuthathaie. Mwathani arogocwo. Amen. Tukaba kuina rwimbo rwa guthathaia nigetha tugie na umberi ucio mwega wa kanitha na Ngai ni mumenyaga wega rĩrĩa tukuina roho wa Ngai nĩ ikũrũkaga. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ gũkiugaga atĩ rĩrĩa tũkũina rĩrĩa tũkũmũinĩra nĩakũragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama tuine rwĩmbo rwĩragwo Ngai wa arĩa me muoyo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũkĩrai twĩke ũrĩa twambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndaigua wega mũno ona niĩ ndaigua ta mũgũthithĩkĩra ho biũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ mwega mũno. Rĩu tũgũthiĩ handũ hau hangĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ wa mana na wa kĩhoto. Mwathani arogocwo. Amen. Tũrĩ o ũguo mwĩthanaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũkĩte Jehova Ngai nĩatũtongoretie wega mũno na nĩagũtuĩka maũndũ mega na mageni. Mwathani arogocwo. Amen. Mũno rogoci irogũcokerera. Mwathani nĩ mwega. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haya, karĩkĩ mũthano ũcio rĩ ũguo. Amen. Kagure. Liki maundu bisa kwenda kule mbele yangu. Bisa wameta bisa. Atiri kagure tigana kwenda kwa kanisa. Niki tekani. Kagure maundu ma to kwa ibada. Noti ya ndo kikibongo. Kera bisi.
Kuja hapa. Ndio ndio wikirite. Yani wikirite nguo tano kanitha. Nguo tano ni aguka kanitha-ini. Kithire mwe ndwikira kanda ibu na rimwe ugekira nguo. Eno wikira kana intention iriku. Kanitha ni kwa gwikira nguo ndaibu. Ni wa gwikira nguo ina respect. Hii ni mzuri sana ukienda date ama ukienda mahali kwingine. Lakini ukikunja sasa kwa ni intention gani uko nayo? Pasa ni my friend, ni my husband. Go puti maito make okora bororete. Na you are interrupting everything. Okay kuono hana maito aratwara we. Umesikia? Ndoko yuko ndonge jari neno ngadoro wena kaendelea lidia huko. Wewe unaye pastor. You have failed as a pastor. Ino nengo ya kuara ukanitha. Megumbire ni wako igumbire ukanitha. Ndona kuoina mabiki. Na niki ukororaga tondu ni maitho makwa meguro ugutwaranaga na maitho macio ugu. Ni nini ulikuwa naona? Na ngwiraga atiriri, we niwe watumire ngamikinyia ira. Tondu mare mabanaga ugu nimo utwaranaga na mogu. Atiriri kiude ni atiriri. Ni mbiceri kundu ureciria we no urabingo ni nguo kana ni kanitha uthera bingo. Koguo ri ongirora we o maitho maku ri wage gwiciria ku concentrate uboro wa sirikari we nguo ni andu nginya utathika kwani usikiliza ground ni kwanza ni watu maadhini ndakwira atiriri pia wewe you have failed. Oh, ni sawa. Inuka tuinuke. Karibu. Takwithina kikai. Shothiri mathina maya ndiragerera. Mani gukirite na mathina maya. Tikenda shirika mamenye mwathani. Kanitha-ini gutiri thayu. Mucii thayu no wagire biũ mwathani Ngai. Nginya ũtungata ũrĩa ũranditũhĩra rĩu Jehova. No atirĩrĩ mwathani. Mũtumia ũtũ nĩwe waheire rĩ. Mwarĩrie ahorerie ngoro. Nĩaranditũhĩra ũtungata-ini. Yes, come in. Yes, Grace. Good idea. Have a seat. Thank you, Pastor. Nĩndarĩkia ũrĩa gwĩkaga. Wenda gũteithia atĩa? Thaa ici njuma sawa. No wetha na ndona ĩna karũkũngũ mũno. Ndiũĩ kana nĩkũhura hurĩra. Era ũkũhurĩra nginya haha ũguo. Nĩngũhura hurĩte sawa. No akana hau ũguo.
No, kereke njoe haha ũguo hanini, pastor. Hure nginya haha. Tukihura imana wa mbere. Tukihura imana wa mbere. Haha. Masawa. Ni hega nguhura hurite. He sawa. No hure na hai imana wa mbere na hau mana thina. No hure nginya haha. Thank you. Rĩu rĩ, hihi he mũndũ ũkũnjũrĩtie mũthenya ĩrĩa tuma kwĩ rũciinĩ, athaacema rũciinĩ? Mũcemanio kwĩ mũtumia ũgũkĩte. Nĩakwendaga gũkuona. Ekwendaga atĩa nĩakwĩrire? Anjĩrire akwendaga ũmũhoere. Ũmwĩrire ngũkorwo kĩthaa cigana? Ndĩmwĩrire ũgoka kĩndũ thaa 10. Nĩegũgĩũka. Nĩegũgĩũka korwo nĩegũka nĩegũkwĩngora. Nĩegũka. Kodi ũndũ ũngĩ ũgũbataraga pastor? Korwo nĩgũtigarĩte cai no nyue.